Nĩ igongona rĩkũiyũirwo nĩ gĩkeno, kigoco na ndũhiũ ikĩigĩrĩrwo igũrũ nĩ makiri ma andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira kĩhiko kĩa Endwa 25. Igongona rĩrĩ riuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Visitation ũrĩa wĩ barabara nene ya Jogoo Road gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Agĩtongoria mambura maya mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Kardinal Njue nĩoririe arĩa maraingĩra ihiko-inĩ metĩkĩre kũheana itĩo na marĩmĩre wendo wao na njĩra ya mahoya. So, an occasion like this, please place when you are opening a new page in your life. Oho nĩ ahinyĩrĩirie arĩa mehiko-inĩ na matarĩ megwatĩra certificate matigĩrĩre nĩ monania nĩguo kũgirĩrĩria ndũgamano ĩrĩa yumĩragia thutha-inĩ rĩrĩa mũndũ ũmwe ahurũka kana rĩrĩa kwagĩa na ndigano. Arĩa mekunyitithanagio matinahitha gĩkeno kĩao makiuga nĩ mekũrĩmĩra wendo wao ona makĩria. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo nĩ ndĩwetereire, ndiratũraga njũragia mweri ici 15 cigakinya rĩngĩ nginya ũkorwo nĩ toro na nĩ ciarĩkia gũkinya. Ni maombi yangu Mwenyezi Mungu atubariki na ili tuendelee kuishi maisha ya furaha. Iko-inĩ gĩkorwo na magerio maingĩ tondũ kwĩna nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra na ũgakorwo ũgĩikũrũka gũtirĩ handũ hega ũndũ no kuvumiliana afadhali handũ hakũraga mũndũ rĩ kaba mweherere. Na rĩta njĩra ya kũrathima ihiko ici arĩa manyitithanirio nĩ maheirwo kĩheo kĩa rũthario kuma kũrĩ mũthikabu Njue rũrĩa rũkoragwo rwĩ rwa kũhe mũndũ mwerekera wa kũhoya kũringana na wĩtĩkio wa Gatoreki. Na ũguo nĩguo maũndũ mahanaga rĩrĩa andũ mendana na makinyanĩria handũ hakuoya mĩhĩtwa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha makorwo na mũtũrĩre mwega wa nahau kabere. Ithuĩ tũkamendĩrĩria kĩhiko kĩega kĩihũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai mahinda-inĩ maya handũ-inĩ ha Kameme TV mwena wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacumo.